Arĩmi a macani gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo na makaya ma kũrĩhwo marĩhi ma igoto ma bonathi, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie rĩendekithia rĩa maiganania ma marĩhi maya. No arĩmi a macani kuma matinga 10 kauntĩ-inĩ ya Murang'a nĩ mareganĩte na rĩendekithia rĩrĩ, makiuga arĩmi arĩa matuaga macani ma gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ marĩhinyagĩrĩrio nĩ arĩmi arĩa magetha macani ma gĩkĩro gĩa thĩ. Nĩ tũturĩtwo mũno nĩ ũndũ wa PS Rono kuga atĩ macani maturanĩrwo thoko ĩmwe kana kĩondo kĩmwe. Tũrenda kuga macani mathiaga Mombatha na quality ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ tũrenda kwĩra thirikari ya President William Ruto akanie PS wake kũingĩrĩra macani. Rĩrĩa macani mekũingĩrio siasa, macani no gũthira mathiraga. No mamenereirie rĩendekithia rĩa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi Kiprono Rono rĩa gũthũrima mathabu ma mathirĩ ma matinga mothe ma macani marĩa me rungu rwa KTDA, makiuga thirikari nĩ ĩrĩga gũthũrima matinga maya no ndĩigana kũrekereria riboti ya maumĩrĩra. No tũkũhoe reke KTDA ĩrute wĩra wayo na maũndũ macio nĩ makwagĩrĩra. Kũrĩ mbeca ciahĩtũkĩtio hĩndĩ ĩngĩ ndĩraigua nĩ mũreka auditing. Mbeca icio tũtiamenye riboti ĩyo yarĩ kuo, auditing ĩrĩa yekagwo mbere yathire kũ, riboti ĩyo ĩrĩ o ndurũ-inĩ yaku. Coka hau ndurũ-inĩ wambe ũrute riboti ya auditing ĩrĩa yekĩtwo, ũgĩcoka gwĩciria ũhoro wa kwambĩrĩria auditing ĩngĩ. Tondũ nĩtwanyitie maũndũ macio na andũ nĩmekĩtwo audit na nĩgwathiĩtwo wega na tũkona mbeca nĩ mũrĩte. Ningĩ morĩtie mbunge ndĩkahĩtũkie mawatho marĩa mendekithĩtio rũhonge-inĩ rũrũ ta wa mũrĩmi kũrengagwo ciringi 3 harĩ o kiro ya macani marĩendia na thirikari kuorotaga directors a matinga ma macani. Nĩ ngwenda kwĩra ambunge aitũ mawatho macio mwacaina mawatho macio mũcaine na mũthiĩ namo tondũ no mũgũthiĩ magũtũhinyĩrĩria makuga atĩ mawatho macio macani nĩ marĩtinagio nĩ tũrĩtinagio ceci ya 3%. Wa mbere nĩ mambe matũnengere mbeca twĩkĩre mũhuko, macoke matũhe fertilizer tondũ thaa ici tũraria gũtirĩ fertilizer ndehe nĩ thirikari. Nĩ twarega tũkwenda directors aitũ acio twĩthurĩire na twĩ mafactories nĩgetha makĩrangĩra indo ciao makarangĩra citũ noguo noguo ingĩhoya. Mangĩ marenda nĩ thirikari ĩtĩkĩrie matinga ma macani macokerio mũtaratara ũrĩa ũkoretwo ho wa kwendia macani kũgerera rũhonge rwa Rainforest Alliance. Ũguo no tũkũhoe our president through your CS wa Ngirigaca Mutahi Kagwe, rĩrĩa Rainforest yokire twarĩ under government ya Kibaki na warĩ o CS ona MP, no ngũhoe please tondũ ũcio nĩ wateithagia mũrĩmi wa macani, please ũkamũcaria thoko automatic ĩtarabatara gũtũmĩrwo mbeca cia mũrĩmi ithiĩ igacarie thoko. No ngũhoe ũndũ ũcio ũcoke ta ũrĩa ũratũraga nĩguo mũrĩmi ahote kuona thoko yake na ahote kũ gain foreign exchange. Nĩ tũĩ macani nĩ marehagĩra bũrũri ũyũ. Maugĩte maya mothe maga gũkinyanĩra thutha wa thikũ 21 matigũkorwo na wĩkio tiga gũtabania mĩrũrũngano amu matikunwo guoko meroreire. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.